ithuĩ tũtũire tũrũĩte na mbara mbara na njohi ĩyo ĩtarĩ njega na tũkarũa na mbara na mũndũ ũnyuaga njohi hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo e wĩra-inĩ. Koguo-rĩ, ithuĩ ona tũtirũaga nayo ũrĩa andũ marũaga nayo, nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mathaa ma wĩra thiĩ ũrute wĩra nĩgetha ũrĩona mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi ĩrĩa yagĩrĩire. Njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩ ĩno tũreta second generation, kana njohi ĩyo ya ethano. Ethano ĩthũkagia mwĩrĩ nerves na ĩgathũkia maũndũ marĩa mangĩ, ĩkahũra nginya organs iria ingĩ ciothe cia mwĩrĩ. Koguo ti kĩndũ kĩega, nĩ thumu ũcio. Koguo tũgĩkwĩra thiĩ ũrute wĩra rĩ, tũrakwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũrute wĩra nĩgetha wone, nĩgetha ũtige gũthiĩ kũiya rũgĩo rwa maitũguo kana gũthiĩ kũirigũra ngiri ũkĩgeria kuona kĩrĩa ũrĩ oya ũkendie. Na tuga nĩ tũkũnyitanĩra athuri na atumia, especially twanyitana ta tũrĩ atumia, ũguo tũrĩ mwana, twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na aya nĩ atongoria, nĩ tũra hope njohi ĩyo nĩ ĩgũthira.